Kairetu gaka no kamwe ga ciana nyingĩ irĩ ihutĩtio nĩ ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Kĩbĩra. Niweke hapo mimi niseme leo na gagĩthoma ibuku rĩrĩ hihi gagĩcũrania kũrĩa karĩthomagĩra tondũ thukuru wao nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mamomoretwo kũhe thirikari mweke wa gwaka bara. Sasa yetu naomba hapa tena. Wanafunzi tumeshindwa wataenda wapi? Wangengoja watoto wafanye mtihani ndio wabomoe. Ciana ingĩ ikĩrorera ũmomori ũgĩthiĩ na mbere gũkũ aikari amwe magĩethaga kũrĩa magũthamĩra thutha wa kuona ta matarĩ na ũteithio makuona kuma kũrĩ thirikari. Arĩa matanahutio ira magĩtarĩria ũrĩa mararĩ na ũtukũ mũraihu magĩtigĩra atĩ maya kũhobanĩrio metoro. Nilikuwa na wasiwasi anytime tingatinga inaweza kwa nini inaweza kujika kutubomolee. Mimi na ndugu yangu hapo Tito tulikuwa tunajaribu sana hata tulali. Tunakesha. Tukijaribu tuone itakuwa aje. Mĩhang'o ĩyo iratwarithio na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Maabitha a borithi maricemba kũgirĩrĩria ũndũ ũngiumĩra tondũ kũrĩ aikari marareganaga na ũrĩa mũtaratara ũcio wothe ũratwarithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.